Ndakoire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ ke ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twananĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo kiumia gĩkĩ gĩothe, ũrutani wa hinya wa kuoherwo, hinya ũrĩa umanaga na kuoherwo mehia. Nĩ kũrĩ hinya, nĩ kũrĩ na wĩyathi, nĩ kũrĩ na gĩkeno Ngai arekagĩrĩria rĩrĩa twerira mehia maitũ na agatuĩka wa gũtuohera. Ndiũĩ kana ũrarĩkia mwaka ũkuanĩtie, hihi he mũndũ wakwĩrire kĩũndũ Juni no ũmũkuĩte, he mũndũ wakũhĩngire February no ũmũkuĩte, he kĩũndũ wekire ũtangĩendire gũkorwo ũgĩka mweri wa March no nĩ ũraigua ũru, nĩ wahĩtirie, he handũ waganire na no ũkuĩte. Marĩko ma Ngai maratwĩra no tũrĩkie mwaka twĩna freedom, twĩna hinya wa kuoherwo, twĩna thayũ ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai, thayũ ũtaririkanaga mehia, thayũ ũtaririkanaga kũgũa gwitũ ona kana kũhĩtia gwitũ. Ngai agĩrogocwo. Ira nĩ tũronire atĩ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ na handũ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ we nĩ mũthingu na nĩ wa kĩhooto na nĩ egũtuohera. Nĩ wega kumbũraga mehia. Weka kaũndũ ĩra Ngai njohera. Weka kaũndũ gataringanĩte na wendi wa Ngai ĩra Mwathani akuohere. Ndiũĩ ũhoro wa maũndũ maya makwa Mwathani, ingĩkorwo harĩ ũndũ njĩkĩte ũtarĩ mwega, nĩ wega gwĩka self audit. Na to nginya weterere hwainĩ nĩgetha ũtware maũndũ marĩa mothe wĩkire mũthenya ũcio kũrĩ Ngai. Wanjarĩria ũru na roho wa Ngai agũ-convince agũ-convict thĩinĩ waku ndũnaria wega. Mwathani ndinarĩria mũndũ ũcio wega, njohera. Release it. Reke ũndũ ũcio ũthiĩ. Ĩrĩkania. Make peace with God. Tiga gwetagĩrĩra hwainĩ kana kinya Sunday nĩguo ũgathiĩ kumbũra mahĩtia maku. Umbũraga. Gĩa na discipline ya immediately. Ngai agũkuikenie kaũndũ gatanathiĩ na mbere wega kahere ĩra Mwathani akuohere. Korwo wĩna thayũ na Ngai, umbũra mehia maku. Noguo nĩguo Jesu aratwĩra thĩinĩ ibuku rĩa Mathayo mĩrongo ĩrĩ na Mathayo ikũmi na ĩmwe wa 28 kana mĩrongo ĩrĩ na inya ugaga atĩrĩrĩ, ũkai kũrĩ niĩ inyuothe nogu na mũkuĩte mĩrigo mĩritũ na nĩngũmũhurũkia. Oyai icoki rĩakwa mwĩigĩrĩre na mwĩrute naniĩ, nĩ gũkorwo ndĩ mũhoreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ, nacio ngoro cianyu nĩ ikũhurũkio. Nĩ gũkorwo icoki rĩakwa nĩ ihũthũ na mũrigo wakwa nĩ mũhũthũ. Jesu areta arĩa makuanĩtie, areta arĩa mekire maũndũ January no na makuĩte no mamakuĩte October, areta arĩa marĩ na mũbango mũnene mũno wa maũndũ mageka Juni no matiahotire gwĩka na no maraigua mahĩngĩtwo, areta arĩa marucire loved ones onokorwo nĩ mahoyaga mũno nĩgetha Ngai amahonie no matigana kũhona. Ngai nĩ kũmeta arameta, ũkai kũrĩ niĩ yothe nĩ mĩrigo mĩrigo mĩritũ mũkuanĩtie, ũkai na nĩ ngũmũhurũkia, ũkai nĩ ngũmũhe ũhurũko, ũkai nĩ ngũmũhe kĩambĩrĩria kĩerũ, ũkai nĩ ngũmũhe thayũ, nĩ ngũmũteithia kũrĩkia mwaka strong, tondũ mĩrigo yakwa ndĩkorĩ mĩritũ ta ĩyo mũkuanĩtie. Ũguo nĩguo Ngai aratwĩra. Ngai aratwĩra tũtware mĩnoga itũ kũrĩ Ngai. Mwathani nĩgeretie on my own, nĩ nemetwo. Mwathani ngeretie ũrĩa wothe ingĩka huhĩrĩrie ka relationship gaka, nĩ karemire kũrũgama. Mwathani ngeretie ũrĩa wothe ingĩka na ciana ciakwa, nĩ nemirwo. Mwathani ngeretie ũrĩa wothe ingĩgeria na mũthuri wakwa kana mũtumia wakwa, ndĩ mũnogu. Mwathani nĩ nemetwo. Aratwĩta tũthiĩ kũrĩ we nĩgetha tũhurũkie, tũtware mĩrigo itũ, tũtware mathĩna maitũ, tũtware ũhinyaru witũ na kũhinyĩrĩrĩka gwitũ kũrĩ Ngai, tondũ nĩ Ngai wohagĩra. Nĩguo aratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, twara koga gwaku kũrĩ Ngai. Rĩkia mwaka wĩ mũnogoku, ĩ ũnogokete, ũkehererie mahĩtia, ũkehererie waganu, twara mĩnoga yaku kũrĩ Ngai. Reke Ngai akũhe a fresh beginning. Reke Ngai ahingũre page njerũ, wambĩrĩrie afresh, Wone wĩhokeku wake na ũtugi wake igũgũtũnga ũrĩkie mwaka wĩna hinya. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũtitikĩte mĩrigo ya mĩritũ, inyuĩ mũtitikĩte kũhotwo, mũtitikĩte mathĩna, mũgatitika mĩario mĩũru mwarĩirio, mũgatitika kũhĩngwo mwahĩngirwo, ũkai kũrĩ niĩ nĩngũmũhurũkia. Nĩ ũgũthiĩ kũrĩ Ngai wone agĩkũhurũkia. Nĩ aiyũrĩtwo nĩ tha na akaiyũrwo nĩ ũtugi na nĩ mũhoreri thĩinĩ wa ngoro yake, nĩ egũkuohera. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu, mũkui wa mĩrigo itũ, ũratwĩta tũke kũrĩ we. Ithuĩ tũtitikĩte na tũnogete nĩ ũndũ wa mĩrigo ĩrĩa tũkuĩte, ũgatwĩra nĩ ũgũtũhurũkia. Hurũkia my brother na my sister arĩa makuĩte maũndũ mekirwo, arĩa makuĩte customer mateire, arĩa makuĩte wĩra maruzire, arĩa makuĩte maũndũ maingĩ maritũ marĩa mamahanĩkĩire mwaka ũyũ, ona kana mũndũ mendete na makĩruci. Mwathani mahe ũhurũko. Reke mone ũhurũko ũrĩa ũheanagwo nĩwe. Reke gĩkeno kĩrĩa kĩheanagwo nĩ Roho waku Mũtheru gĩtuĩke kĩao. Ũngĩmekĩra hinya thĩinĩ wa mĩrĩ wa mĩrĩ yao, marĩkie mwaka ũyũ marĩ na hinya. Mahe ũhotani ũrĩa umanaga na kumbũra mehia maitũ na wohanĩri ũrĩa ũheanaga thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Support yaku nĩ ya mwanya na wendo waku nĩ wa mwanya. Ngai agwĩke wega na nĩ thengi nĩ ũndũ wa comment ciaku ona gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. We ndingĩkuna mũtĩ, wĩ kĩrathimo na Ngai agwĩke wega na agũtuge. Na asante sana nĩ ũndũ wa time yaku. Rathimwo nĩ Ngai.